Thutha wake ukorwo hingiritwo kwa ihinda ria thikũ igĩrĩ ceceni-inĩ ya Gigiri gũkũ Nairobi, rĩu gavana wa Migori Okoth Obado na arũmĩrĩri yake marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wake kũrekererio na bondi ya ciringi 500,000 na kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca o ta icio cira-inĩ ũrĩa ũmũgũmĩire wa gũkorwo na mĩcinga 8 itarĩ na marũa nyũmba-inĩ gwake gũkũ Nairobi na Migori. Mwena wa thitango muthenya wa ira urendekithĩtio Obado athiĩ na mbere na kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 15 nĩguo kũhe maabitha borithi ihinda rĩa gũtabanio thuthuria mũkinyanĩru, na ningĩ kuga Obado angĩrekererio aya gũthararia ũira ũndũ ũrĩa igoti rĩteanĩirie rĩkiuga mwena wa thitango ndũnaheana gĩtũmi kĩiganu. There are no compelling reasons shown to justify the denial of bond here. And after considering all the factors here, I am satisfied that the respondent is not a flight risk and will appear for trial if need be, and is not likely to tamper with the evidence or witnesses. I now therefore make the following orders. Number 1, the application here is dismissed. Number 2, the respondent is granted bond of Kenya shilling 500,000 with a surety of a similar amount or a cash bail of 200,000. No na gũkĩrĩ ũguo, Obado nĩ athirwo nĩ igoti ekinyagia wabici-inĩ ya DCI rita rĩmwe o thutha wa ciumia 2. However, I have still ordered that he should report once every fortnight. But we have to specify, I think. Ona thengia ya kũrekererio gwake, mathĩna ma Obado maya gũkorwo matakinyĩte mũthia, kuona no kũrĩ na ũthuthuria ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ ngukumio ya ciringi birioni 2.5 iria Obado arekwĩrwo gũkorwo aungumanĩtie. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa kerĩ gavana ũyũ arekora mbaũ-inĩ, kuona ningĩ no agũmĩirwo na cira wĩgiĩ gĩkuũ gĩa Sharon Otieno ũrĩa warĩ mũrutwo wa University ya Rogo. Gũcokio igoti-inĩ kwa Obado gũkĩte ciumia 3 tu thutha wake kũrekio na bondi nĩ jaji Jesse Receipt cira-inĩ wa gĩkuũ gĩa Sharon Otieno. Nĩ gavana ũrĩa ũkoretwo agũmĩirwo nĩ ciagago na mathĩna kĩondo rita rĩake rĩa kerĩ gwĩkora mbaũ-inĩ akĩgũmĩrwo nĩ thitango no kwa ihinda rĩrĩ ahonoka ciarera kumana na guoko gwa thitango. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.